Gatho shia mwanya na gako nitoka ni kukua gikuyo update na wakonile kule bregu kinyari kana kusubscribe na hinye notification bell. Ure kuigua ruga noruwa grades kama ade. Kenya ijima igira ya maeda amwe makenyita mwetuwe ni ulea makorilo makiona ilea makorilo magesha agithi ilea makiri ya milioni mwagwaja na wetueka milioni isho mwagwaja nishia korilo ikinyua mae na grades ni kumakon akorilo akimakon. Roro niruwa ruga no wa grades kama ade ulea wakorilo wekiretuo mifira ya kuhuhia na akora wagithie na oxygen gas ili akora wagithie na shio ikimutaithiriria ukoro wagikua meruki ya oxygen. Kure mwaka ine wa 2016 kamwana kamwe kawe kaine taga shukura kare gakorirwa gakiweka na ta John Thuo ni gakorirwa gathie street gakihoyaga ikumi shilingi ithano kana kibao no gakagithie ku approach gari emwe niyo yari na grades kama de gakimukora ekirite mifira ya kuhuhia ena mutongi wa oxygen na generator yakoragwa ikimuteithiriria gukorwo ikihura miruki iyo gukorwo ikimuteithiriria kuhuhia na riria akorirwa kuhiriria ni akorirwa kimuria fata wa mifira eno na mitungino ya oxygen gas ni yake na iria grades kama de amutaririe kamwana kau ni gakorirwa kiringo ni thana gakirira muno vidire yakorirwa igitrade na gicoka gakimuigirira moko na gakikira ndeka ciganona na gakoga kimuhoera na video ikorwo igitrade muno na gicoka kingira muhukoine wake akimurutira shilingi 20 iria cia gakorirwa gakimuhe na gagikorwo gagituma rugano rwa grades kama de rukoro rukimenyekana ruru ni ruo rugano rwa grades kama de kuringana na blog imwe ya My Kenya ile yakorirwo kiandika rugano rwa grades kama de grades kama de augite kuri mwaka-ini wa 2000 kana ngiri igiri yakorirwo akiohanda ile yakorirwo ikiuma nja ya nyũngũ cio ciari na agikorwo agithinjwo na kuumania na hau agikorwo akiohanda ingi ithano iria ciothe ciakorirwo ikiuma kure mwaka ine wa 2010 grades ni athire thibitari ine wa Kenyatta na akorwa githimwo akirwo ari na uibo uria wari hari githuri ine hakuhi na ngoro na akirwo no athinjirwo na agikorwo agikara thibitari makirie ya thiku ikumi kuria akomete wodi ya Kenyatta na agikorwa agiukira agikora ari na thina wa gukorwo atarona na hau niho thina wake wa kuona wakorirwo ukiambiriria kuri mwaka-ini wa 2015 ni akorirwo akiigua ruo rungi makiria na agikorwo agithie thibitari-ini iria yari hau hakuhi na mucii-ini wake na agikorwo agithimwo na agikorwo akirikana ena murimu wa typhoid na hau niho akorirwo akiheo dawa no dawa icio ciakorirwo ikimuteithia na niho akorirwo akiguthuka kuri uguo mwena wa Kenyatta o ringi na agikorwo agithimwo na akirwo nionekana thina ungi uria wakorirwo wi githuri-ini na hau niho akorirwo agithinjwo no korwo agithinjwo ni akorirwo akigia na thina wa mahuri na hau niho erirwo no athire mwena wa India kwamukira urigitani wa naja thutha wa grades gukorwo akiyumiria na mibira ya gukorwo akihuhia hamwe na oxygen cylinder a Kenya matongoretio ni ndung'unyoro ni makorirwo magipridge a Kenya ari angi makorwo makimuhothithiria shilingi milioni mugwanja iria akoragwo agibatara niguo akorwo agithie mwena wa India no a Kenya ni makorirwo makimuigwira tha na makorwo magicangithia na nginya githimi gikikorwo gikiigana na ikorwo gigikira na makorwo magicanga makiria shilingi milioni kenda iria ciokire ciothe in total 9.1 na thutha wa grades gukorwo guthie mwena wa India etikia kanorege thutha wake gukorwo akirigitwo wathe uri ari naguo wakwaga kuona kuma mwaka-ini wa 2010 ni wakorirwo ugithira hau na agicokerera mwena wa Kenya agikorwo ena uhoti wa gukorwo akiona ringi. Thutha wa mutumia uyu gukorwa kiuma mwena wa India
Ndungunyo ro thutha wa gukorwo akimateithia ni makorirwo makiambiriria haro nake thutha wake gukorwo akirikana ati ni arakorwo akirega kumanengera mbeca iria makorirwo macangithitie iria ciakorirwo itigarite makiria ya shiringi milioni ithano iria akorirwo agitia ndungunyo ro no agikorwo akirega na agikorwo agithie kuri a Kenya na agikorwo akiuga uhoro uyu wothe no ndungunyo ro ni akorirwo akiuga ati akoretwo amahete shiringi milioni ithano iria akoretwo akimoria makuriru mahuthirite atia no matia kuriru magitariria no ndungunyoro agiona hena ngaja kana hena kaundu karathie na mbere gatagati ga family ino ya Kamande thutha wa kuromwo ni gutariria uria mahuthirite shiringi cio milioni ithano. Ndungunyoro nake ni yumiriri na gukorwo akiuga ati Grades ni akoragwo akimwira kuri mugunda akoretwo onete handu abataraga kugura wakoragwo kiuma milioni imwe gaturumo mugwanja uria ndungunyoro akorirwo akiregana na uhoro ucio na akorwo akimwira mbeca icio ciakoretwo icangithitie gukorwo igimuthondekithia mwire wake no citiari matumiro macio ma gukorwo akigura mugunda na ngaja igikorwo ikiyumiria gati kana Grades ari murwaru kana Grades dari murwaru. Gaja cia Grades Kamande ciakorirwo ikiambiriria rĩrĩa akorirwo akĩruta rwĩmbo hau hau harĩa akoretwo aumĩte thieta na andũ makĩambĩrĩria kũrigwo hihi kũrathiĩ atĩa Grades Kamande angĩhota kũruta rwĩmbo atĩa na ndaninĩte nginya thikũ ithatũ kana thikũ inya thutha wakorwo akiuma thieta na ũkĩyũria hihi mũndũ angĩhota atĩa gũkorwo akĩruta rwĩmbo rwa gospel kana rwĩmbo aumĩte thieta direct na ngaja ikĩambĩrĩria kwĩyũrania hihi arĩ mũrwaru kana ndarĩ mũrwaru. Ngaja ĩngĩ nĩ atĩ nĩ akorirwo akĩambĩrĩria gwĩkĩra nguo cia goro mũno thutha wa kuma mwena wa India iria akoragwo agĩpost mwena wa social media andũ makĩyũria na kĩriga hihi ũhoro ũyũ nĩ wa ma na mbeca ici ciothe arakorirwo akĩruta kũ ona thengia wa gũkorwo agĩcangĩrwo milioni nyingĩ cia mbeca iria akenya makorirwo makĩ uria hihi akorirwo akiruta ku na darari onaki. Gaja ge ile ya shogriri akenya makoro makiurania hihi kai mutumbi oyo akorirwo agituko na thutha wake akorwo akiuma theater na akorwo akiuma thibitari akorwo akiambiriria gwika interview ni akorirwo akiguika agitukania riria akoragwo agitariria uhoro wa murimu uyo wake uria akorirwo agithii nginya mwena wa India odoge thutha wake akorwo agitariria ari mwena wa Kameme TV uhoro wa murimu wake akorirwo agitariria ati akorirwo akiura maitho riria atathiete theater thibitari-ini no agitariria rurenda rwa My Kenya akorirwo akiuga ati akorirwo akigia thina wa kuura maitho riria ari theater na arikia guthinjwo nirio maitho make makorirwo makiura. Oho akenya ne makorirwo makinotice ati kanyamu kare akoragwo akihuhia nako kagaciri ndakare agakoragwo akihuhia nako haha maini ne karutaga bubbles no kauga Kamande gati akorirwo gakionekana gakiruta bubbles na gugitweka macioni maheni mangi makorirwo makiobservo. Oho arikuri uguo mwena wa sesheni cia Kameme kana gika interview ne akoragwo akirora mutangathi direct atarastrago na akoragwo akimurora direct atarakorwo ona akielekezwo. Oho ni akoragwo akirora camera direct atarakorwo akiuria imweno uriku na hau ni hakorirwo hagicungiriria na hakionekana tamari maheni bado akenya gukorwo makinotice uhoro uyu ni makorirwo makirakara muno na magithii kuri ugu mwena wa social media na ni makorirwo magiitirira mathuku mathire mao na ndigoko ngithoma some of the comment iria makorirwo makiandika na ngiambiriria na wambere akorwo akiuga ũũ I am just disappointed by this woman I contributed for the treatment and cried for God praying for healing na akapata hata za kushoot video na bando hajapona this is sickening oginaki akorwo akiuga the oxygen cylinder is at 0.5 liters per minute wa Kenya mchezo completely as
astomatic lore ukinaki akuruwa kiuga haki kwa nasi kwa ubaya ni swali tu zile contributed you umeshoot nayo goma uginaki akuruwa kiuga someone who cursed at the oxygen gauge at is not also the fluid is in the bubbles should be bubbling what the need of the tube if the oxygen is not is off uginaki akuruwa kiuga okay woman rap it is up now it is someone sort of season finally all there is more coming uginaki akuruwa kiuga yani she has an oxygen concentrator in the house huyu ako high class concentrator hutumiwa hosi peke bwana huyu ni mwizi mnoma kweli labda anaona clinic yake uginaki akuruwa kiuga so juzi aliku anagogea na anaongea na mihehu yeah the voice is like trumpet sauda huyu ametuweza uguniku akenya madhili nabele na kuga na nikuona ni yate akenya na makoliru makigudua mauduma ya mothe makoliru magika kuligana na mwena wa Grades kamade akuriru akiuga ye ari murwaru no kuringana na akenya marakuriru makiuga ati ona kamwanaga kakuriru gakirira iria story no yothe yakuriru ikimenyekana gakuriru gagikuchonaga kuruga kiru uria wothe gabataire gagikuo na gwituika ona dagitari uria wari mwena wa Kenyatta onake ari o mifango ine no ya ukuru igikona akenya mamilioni wa besha na ngu iria ciothe ciakuriru agikira ciothe nicio ciakuriru igituma na igikorwo ikimwendia na gukorwo makiyuria hihi mundu angikorwo akiuma India na aumethie ta direct na oke ekirite nguo cia gorogoro na akorwo agipost mwena wa social media oho akenya makorwo makiyuria ni atia hihi mundu angikiuma theater na akorwo akiaria na mihehu na gukorwo akirekereria rwimbo direct maundu marea makorwo magitiga akenya na kimako oguo niguo rugano ruria rwa Grades Kamade rugano ruria rwa rugituma akenya maigweruo na gukorwo magicanga na gukorwo magitirira mahoya mao hari Grades Kamade no muthia muthia maikorwo makimenya rwari rwa maheni nie njitagwo jamba ya mohoro wa cira wa maitha tucemanirie vinyagi bye bye.